Inyu muri tandu a muho wa DCP ninyu mukoretwo mukibrand thirikari muno ati ni irageria ngina ni geragia gucocera ngui ati ngina mĩario ngi makiaragia ati yahota kurehe haro cia maybe ta iria ciake ku thutha wa githurano kia 207 niturakionire one of your MPs he mĩario araririe Kagusha na arauga ati mundu wothe ati kana riria githurano gigekwo kuiguike ati kwina kura ya mundu wikaire ta William Ruto ati magetherera matigire ati mundu ucio mamuruta ngina rungu ruriri iyo ti mĩario ya kuhurithania andu niki inywe murenda inywe muge one term no age mauga ni two term inywe niki murakigua uru reke njuge both across the divide nitugubatara kindu gitagwo political tolerance nitugubatara kindu gitagwo political tolerance tondu tutire na Kenya igire twina Kenya imwe na Kenya no tungimicina no twage wa guikara na Kenya no tungiruithia andu itu no twage wa guikara na andu aria masupportaga one term na aria masupportaga two term othe ni ya Kenya na makirio na kihoto kiwatho ku express maoni mao no ateti ni makoretwo muno makiaria mĩario ya kuhitithia andu njuge wa mbere ndiretekania na mĩario iyo Kagusha araririe ndikwenda kumenyita mbaru hakwa nie mwena makuringana maoni makwa tondu tutingikioya muti ninge tukihure andu kana tutingiki andu ni undu wa kwaga kugeracira kana turenda niguo Kibaki augaga njira iria njega muno ya kuiguithia mundu ni kumu-persuade persuade mundu ni kuga atiriri ukaiguithia mundu na ukamuonithia wega wa uguo urauga na njira iyo gerete mundu ucio akaiguithika agakorumirira aiguithika agakorumirira iyo niyo njira njega muno ya gu-persuade andu niyo njira very democratic koguo nie no ndege kuitikania na Kagusha no njuge Kagusha gwiciria no mutego-ini aragwire tondu andu a thirikari ri matongoretwo ni Aden Duale na Murkomen na mundu gwitwo Oscar Sudi na mundu gwitwo Aaron Cheruiyot agakurufu kau uguo ka thirikari ri ona wira muwe mwene ni makoretwo makigeria kwaria mĩario tari ya kuhip emotions kabira cia bie korwa kana andu mambie gukanira na mĩario taruri mĩario iraritio ni Duale just muthenya ungiri irari mĩario ya kurakaria Gikuyu na kio kirakare respond basically uguo niguo no gwa Kagusha araririe aria marahura hi tondu uguo ucio niguo mutego-ini uria marenda gatwike atia tugwe wa mbere umenye maiga turia kabira na maiga ni tureka siasa cia uchochezi na maiga ni turainsight andu na maiga ni turahurithania andu niguo William Nadu ake maigaga koguo riria megututindikaga kona kauri tugacoka na ithuĩ mundu ta Kagusha ringi akagwa mutego-ini akaria mĩario teyo ndaki justify uria aria maigaga ikatiguo ni justify uria aria mendaga tuoneke tuhana uguo nie no njuge atiriri maundu macio Kagusha araririe ri ni mutego-ini aragwire uria aria makoretwo makienda tuge na nie ni ndaugire president njirigite gwika ngiuga ona ko Duale ni aruma andu aitu ameta hiti kana ameta ndu kana ameta uria meta ri ithuĩ ta rũrĩrĩ ri tutigukirira community ya North Eastern tutigukirira Sumari aria makiri gukana kuria Duale imete tutikumokirira tondu ti Sumari maturuma na ti andu a North Eastern maturuma ni Duale we mwene ta mundu haria tukinyete no nginya tutofautishe atiriri ndarumwo ni William ri ti nade tikare jini cia numa tikare jini cia numa ni William we ta mundu weka atia wa turuma uguo nikio yure ndera andu aitu atiriri tutikugwa mutego-ini uria marenda twambie gukirira family kana community ya andu a North Eastern tondu marenda tugweka mutego-ini kau kabira ciambie gukanirira William muone kanya ga gucoka gite-ini na ni matuoneke turi andu oru uria makiugaga na tuoneke ni mane tumenete ndurire iria ingi uria makiugaga wambe menye William ni murege na ndaregetwo ni Gikuyu wira wa ma William mweregetwo basically ni ya Kenya ti ati ni uhoro wa Gikuyu uhoro wa one term ri ti uhoro wa ati ni Gikuyu kana andu mouti Kenya ati ni maraiga one term ni basically a Kenya kuma ng'ongo ciothe marauga one term tondu uria mugikuyu hinyirikiire ri niguo mujaruo
niguo Mũnandi, niguo Mũbaruya, niguo Mũgĩthii, niguo Mũithĩramu, niguo Mũoria, othe mahinyĩrĩkĩire. No William na wara wake na mĩkora yake ĩyo Adan Duale rĩ, makorwo makĩgeria kuonania atĩrĩrĩ, andũ arĩa maraiga one term no Gĩkũyũ, andũ arĩa maranogio nĩ wathani wakwa no kabira ĩno, andũ arĩa matangĩenda kuona kabira ĩngĩ ĩgĩathana rĩ, no Gĩkũyũ. Na nĩkĩo wiguaga mathiaga makaiga atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ anyu mathanire mĩaka 10 gwakinya nĩ mũndũ ũngĩ mũraiga mĩaka 5, which is not the case. Bara itũ na William rĩ, it is not about personalities. Bara itũ na William, it is purely based on issues. It is about his administration. Mwathanĩre wa William Ruto rĩ, kĩu nĩkĩo tũranagia nake. Ti ithuĩ ta andũ a Mount Kenya, but ithuĩ ta Kenya tũranagia na William Ruto ũhoro wa mwathanĩre. No nao matiendaga tũgere gacĩra kau, tondũ twaingata William based on performance yake nĩyo biũ ndagacoka na ekũingatwo nĩ Akenya marĩ othe. So William na mĩkora yake nĩ marageria mũno matweherie karuti ka tutige gwĩka siasa cia, tutige kwaria siasa cia issues, twambie kwaria siasa cia regions na kabira. Kabira ĩno nĩ menete ĩno, kabira ĩno nĩ thũire ĩrĩa, na nĩkĩo kuona andũ arĩa roka gaikia higa nĩguo na inyuĩ mũgũo mũtego-inĩ mũrespond. Ũguo mũndũ wĩtoka gucia no njuge atĩrĩrĩ, niĩ ndiranyita mbaru mĩario yake, no ngwĩciria nĩ kũgwa aragũire mũtego-inĩ, arauga ũrĩa arĩa mangĩrendire uge na aratuĩka provoked nĩ arĩa maramũprovokire. Auge atĩa? Auge ũguo. Yo ti mĩario mĩega ĩ, no rĩu rĩ, no wega nayo thirikari yonanie kĩhoto. Nĩ manyita kagucio mũthĩ, nĩ mangĩrambĩte kũnyita Duale ira kana iyo nĩ ũndũ wa kuga andũ a rũrĩrĩ rũrũ rwitũ nĩkĩ nĩ hiti. Wanyita nĩ mangĩambĩte kũnyita mũndũ ũgwĩtwo Oscar Sudi, tondũ augaga atĩrĩrĩ 2 term ni lazima na hii kura isipojaa tutajaza. Wanyita mĩario akoragwo akĩaria rĩ, Duale abatie gũkorwo mũnyite. Haya mũndũ ũgwĩtwo Alon Cheruiyot rĩ, akoretwo mũraini wa mbere, nĩ akoretwo akĩaria maũndũ moru mũno, abatie gũkorwo mũnyite. So ũrĩa matuonia nĩ atĩrĩrĩ, matiracaba Kenya kĩhoto. Andũ a one term mangĩhĩtia rĩ, okorwo nĩ megũikio thĩinĩ ũguo kagucia nyitwo rĩ, ona 2 term sofa arĩa mahĩtĩtie rĩ, na tũkona biũ nĩ mararuma rũrĩrĩ rĩ, na tũkona makĩaria mĩario ya gũcogera ngũĩ rĩ, ona mabatie gũkorwo marĩ kĩ, marĩ anyite. Niĩ ndiraiga atĩ mũndũ wa gwitũ ahĩtia ndakanyitwo, no okorwo wa gwitũ nĩ ekũnyitwo ahĩtia rĩ, ona wa 2 term ahĩtia rĩ, onake nĩeka atĩa, onake nĩ anyitwo. Kĩhoto rĩ, kĩhoto gĩthiĩ gĩkorwo kĩ equal ũrĩa kwagĩrĩire. Ithuĩ andũ aitũ maheo kĩhoto na andũ a 2 term nao maheo kĩhoto, watho teme mĩena yothe. Wanyita watho teme mĩena yothe, ũrĩa ũhĩtĩtie rĩ, regardless of your political affiliation, watho teme kuma thĩ nginya igũrũ. No gũtigatuĩka watho ũratema andũ a mwena ũmwe na ndũratema andũ a mwena ũrĩa ũngĩ. Yes, that is my position. Na do you think Rigathi wa Gachagua nĩ agĩrĩirwo gũka out publicly na gũkania ateti a mwena wake ũhoro wĩgiĩ mĩario ta ĩyo? We nĩ abatie kũmarĩria, we nĩ abatie kũmarĩria ta team leader, akĩmera rĩu harĩa twakinya rĩ, nĩ tũgũkorwo tũgĩkungio wara mũno, na nĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrwo mĩtego nĩguo tũke tũgwe mĩtego-inĩ ĩyo, arĩa mone handũ ha gũtũnyitũkĩria. Nĩ wanyita ĩ, na hihi rĩngĩ nĩ ũgũbatara gũkĩmarĩria, ona nĩguo na twathiĩ andũ-inĩ rĩ, ũgakora kaũndũ karĩa ũraria rĩ, nĩ ũrageria gũthima. Ona tarĩu he hĩndĩ Rigathi aimpeachirwo rĩ, atwĩrire atĩrĩrĩ, warakara ũkaina. Etũra ndikaigua mũndũ arumana, ndikaigua mũndũ ũgũthiĩ bara, mwarakara nĩguo ndekwo mũkaina. Ĩtiguo erire andũ ũguo, atwĩrire twarakara tũkaina rĩ, ona thaa ici no egũbatara gũtwarĩria rĩngĩ, atwĩre ona mwaprovokwo nĩ andũ arĩa mũtigetĩkĩre kwaria mĩario ya kũrehe ngũĩ kana kũrehe mbara, tondũ idea rĩrĩ bata witũ nĩ kwamba kũinũkia William Ruto. Nwanyita ũguo marakara macio taguo tũrarumirwo nĩ Duale rĩ, no tũmahingĩrĩrie wega, tũtikarume andũ a kũrĩa Duale imĩte, tũhingĩrie marakara macio, tũkamonania wega irebe-inĩ next year tũkĩingata William Ruto. Tondũ thũ itũ rĩ, thũ itũ na ti andũ a maratũruma, thũ itũ nĩ William Ruto. Ndikaranyita thũ itũ nĩ William Ruto. Andũ arĩa magĩtũruma na Duale na arĩa angĩ rĩ, nĩ tũnua twa William. Ũguo handũ ha gũtinda ũgĩcokanĩria nacio marume kana ũrume kũrĩa maimĩte, ũrume family cia ũguo mangĩenda tũmarume rĩ, marakara macio mothe nĩ tũmacokanĩrĩrie, tũkamaitũrũra irebe-inĩ kũinũkia William Ruto, tondũ
agenda itu iyo niyo agenda riu ya maratuikiria miario guku ri ni gutu distract magaye gutu distract na marageria guturuta njira-ini iria tugerete ya ku make sure tariu ni tu succeed te kurehe ikamba tukarehe Baruya tukarehe Githii na tukarehe Jaruo nyingi muno ni undu wa kina James Orengo na tukarehe andu a kuria coast na tukarehe ngina Maathai so ni tuhotete kunyitithania ndurire nyingi muno bururi-ini na iga subscribe horo wa one time na tukaiguthania William no nginya kete no nginya thie kaundu gecire ni karakenia William Ruto na mikora yake kaundu kau gatingi makenia so no nginya mangigeria biu gutumenithania na tunyitanite nao tutigwo tweicorite ndi tureika ta ruriri tuoneke ni kabira ingi twikite atia tuthuire koguo ni ndiramenya Rigathi ni ona no ko ringi ni akimariirie tondu ni to nginya akimariirie kamera-ini a very sure ringi ni akimariirie akamera makorwo me very wise indi tukwaria muingi-ini niguo tutikagwe mutego-ini wa andu aria tondu miario uraigwa kagucia kiaria ri ni ku invite ara invite kiharo kiu ni andu aria agatuika provoked ni go stage aria atia ni go stage ni mikorere ari uguo so tiwe mwene kwenda no anyitai na korwo ndu urenda nari uguo araririe ri no korwo kagucia ndangiraririe uguo araririe no ru already no emotions yake ni hipped na agatuika provoked riu ni utekwimenya ni waragia kaundu utekwimenya ni waragia kaundu because I know Kagucia is a very harmless man na Kagucia ti mundu ngigika ngero is only that aragituikire provoked aria maundu macio andu mesie ni mundu munoga Kagucia ti mundu muru so na tugithi na mbere nturona andu ni marora muno kambe ya kuria kwa UDA na makahana ta maragiuka kambe-ini yanyu hi kiuria ni magiuka kambe-ini yanyu ri na ni mukoretwo mugimeta tukonia na ngati na maundu macio mothe makire mwena uria ungiri na moke mwena wanyu hihi ni mukumetekeria makorwo kana ni mukuma embrace gukorwo makirugama ite ringi na magithurwo koragwo atiriri wa mbere andu acio tumetaga tukonia na komerera ni tondu wa gubuata William Ruto niguo mehia mao maria mekite manene andu acio gubuata William Ruto gubuata William Ruto no anyita na mundu gwitwo Faulu ri hindi iria arutaga wira wa kunyarira arutwa Kristo ri niguo hindi iria arutaga wira wa kunyarira kanitha wa Kristo ri etagwo Saulu wanyita etagwo Saulu hindi iria arutaga wira wa kunyarira Kristo na kunyarira arutwa Kristo na kunyarira kanitha wa Kristo etagwo Saulu no riria honokire ri agitiga kunyarira andu aria maimaga Kristo thutha ri agituika umwe wa atumo a Kristo ri agicenjerio ritwa agitiga gwitwo Saulu akiambia gwitwo Faulu to ni ambia kuruta wira mwega andu atwita tukonia ri tumetaga tukonia tondu wa gubuata William Ruto muthenya uria magokira matiga gubuata William Ruto ri moke mwena wa itungati maigire kiama kia DCP ri ni tukamacenjeria ritwa ta Faulu tutige kumeta tukonia twambie kumeta ki itungati anyita andu ayo the maimaga William Ruto thutha kiria mekaga ni guturituhiria maturituhagiria bara no anyita o ta uria tukonia hindi ya mau ri mateithagiriria muthungu bara ya mamu mwigeka atia ikarituha bara ingihotanirwo na mwaka umwe kana miaka iri ri ikarwo miaka 10 tondu ni marituhirie ki ni marituhirie bara uguo andu aya maimaga William Ruto thwa kuma kirima-ini tumetaga tukonia na komerera na ngati tondu nio marateithia William Ruto gutuhinyiriria magatuma wira witu wa kuingata William ri ukorwo wi muritu muno makiria no muthenya uria makahunduka ta Saulu mahunduka ta Saulu matige kunyarira ciana citu matige kuragithia ciana citu matige kunyarira aria maimaga Rigathi wa Gachagua thutha metikire kuma mwena ucio moke mwena witu ni tukamabatithia tutige kumeta tukonia tumeta itungati and it is as simple as that yes na mwena mamoka mwena wanyu mathurwo ningi matikamugaruruka ringi riu kiu ni kigeranio tugatigira Wanjiku to nakio kiama gitu kia DCP ri ni tugeka kindu getagwo free and fair nominations mundu wothe ukaigua ni akwenda kuingira kiama kia DCP ahuranire gitiri tugatigira Wanjiku atuithanie cira to uria turekire Karau andu othe maitire makiingira kiama kia DCP magethi nomination ngotho agika atia agethurwo so mundu uria Wanjiku akona niwe kwenda ahe tigiti wa DCP ri sisi tutaheshimu kama wanachama tutaheshimu kama wanachama tondu nao siasa ri ni democracy uria wendwo ni andu ri you carry your day ikatiguo we waregwo ni andu ri nayo gaikara paki na andu magikurega ri ndungiringiriria andu mathe ndungiatha andu matekwenda mathe ikatiguo so sisi hatuna shida na hao watu
tondu bara ĩrĩa ĩkĩrĩ hoti personal. Yes. Abathe DCP ndona no muthiĩte wega ndona ngina kũrĩa mwena wa Komethu rĩu kũhanĩte State House. Rĩu kũrĩa andũ maracera kũretwo Mũgumo. Kũrĩa andũ rĩu maracera kũrĩa Mũgumo magathiĩ gũcerera mũndũ ũgwĩtwo Methu tondu Methu nĩ SG wa kĩama na iyo nĩ njĩra ya kuonania ona Rigathĩ no mũndũ ũragĩtĩa andũ ethĩ na no njĩra ĩmwe ya kuonania nĩ ararutithania wĩra na andũ ethĩ na no njĩra ĩmwe ya kuonania Rigathĩ wa Gachagua nĩ ehokaga andũ ethĩ tondu Methu nĩ mwanake ũtakinyĩtie mĩaka 40. He's about 35-36 na ũngĩona hokeirwo gĩtĩ kĩa SG rĩ kĩama-inĩ kĩrĩa mũno gĩkwendeka mũno bũrũri-inĩ rĩ nĩ gũkiuga Rigathĩ ena trust na andũ ethĩ na nĩ ũrakĩona nĩ maona onake Methu nĩ mũndũ ũkũhota kwĩhokeka tondu arehokeirwo gĩtĩ gĩa Karau. Rigathĩ ndathire kũu mũthenya ona ũmwe, ehokeirwo gĩtĩ kĩa Ol Karau atuĩke team leader ya andũ arĩa aitũ makĩrĩ kũrĩa na mwanake ũcio nĩ araderivira wega biũ, nĩ aronanirio camba na aronanio ũtongoria mwega na araderivira kĩama gĩtĩ. Koguo andũ gũkorwo makĩmũcerera kũrĩa Mũgumo rĩ kũrĩa gwake mũciĩ rĩ kũmũtwarĩra Ngoima rĩ, I think it is a good idea. Na inyuĩ nĩ mũkwenda mwethe gabũri tũtware twethe Ngoima aka rĩu ithuĩ andĩki a mohoro tũgĩtwara mbũri yake rĩu ithuĩ na nĩ wakĩmenya ithuĩ katarĩ ithuĩ twagĩrĩirwo tũikĩrio mbũri ĩyo. Ũbatiĩ gũikĩrio mbũri? Ĩndĩ twarĩ kũrĩa na wakĩonire ũrĩa twakĩanĩrĩirio kũrĩa. Actually by the way ndĩmũcokerie ngatho na ona Methu nĩ njũĩ nĩ amũcokeirie ngatho nyingĩ mũno tondũ andũ a mohoro nĩ marutire wĩra wa bata mũno. Actually gĩthuurano kĩa Ol Karau tiga nĩ andũ matoĩ hihi rĩ korwo ti inyuĩ nyũmba cia mohoro nĩ tũngĩahotirwo tondu andũ arĩa twacindana nao rĩ he waganu mabangĩte gwĩka na nĩ mambĩrĩirie na inyuĩ kawaida andũ a memerekia andũ a mohoro rĩ mũkĩ-expose mĩbango ĩrĩa yathiĩ na mbere kũrĩa Karau, kamera mũgĩciga cioni atĩ mũndũ ageria kũiya kamera nĩ ĩramwona, mũndũ ageria kũhũra mũndũ rithathi kamera nĩ ĩramwona. Hĩndĩ ĩrĩa mwacetire kamera ciothe mũkĩanĩkĩra bũrũri ũrĩa kũrathiĩ rĩ mũgĩthatia mĩbango, mwathatia mĩbango rĩ makeremwo nĩ kũiya, maremwo nĩ kũiya rĩ magĩũka kwĩruta mathata na inyuĩ. Mũndũ wothe wĩna kamera makĩiya ciothe, mũndũ wothe wĩna kĩ mũkĩhũrwo nĩ tuonire nginya kũrĩa moragĩra mbembe-inĩ na mũgĩte indo cianyu mũno. Actually no wega twĩre andũ aitũ haha okorwo kũrĩ andũ maratuĩkire heroes aitũ nĩ andũ aitũ andĩki a mohoro tondũ nĩo ma expose waganu wabangĩtwo kũrĩa Ol Karau na gacagaca-inĩ ĩyo rĩ nĩ matihangirio, angĩ magĩitwo thakame magĩkoma thibitarĩ na arĩa angĩ magĩte indo ciao tondũ makĩirwo kamera ciao ciothe. No nĩ tũgũcokeria Rigathĩ wa Gachagua ngatho tondũ nĩ aranyitanĩire nao na araikia guoko gwake gwatha, arageria kũmasupport indo iria ciorire rĩ mũndũ wairwo thimũ igĩrĩ rĩ nĩ acoketie gathimũ kamwe, mũndũ wairwo kamera rĩ nĩ arageria gwĩcokia. Ũguo no wega na twĩra andũ aitũ harĩa by the way andũ a mohoro mũkwenda mũmanyitĩrĩre nĩ matũnyitĩrĩre na kwanja mwanake ũyũ nĩ kamera yake ya 200,000 yakoretwo ĩ njerũ akĩoya ndaninĩte mweri kuma amĩgũra na reke ngwĩre mwanake mũnini gũcokereria 200,000 kwanja mwanake ũraikara Nairobi bũrũri wĩna njohi na airĩtu athaka na agasucceed gũcokanĩrĩria 200,000 akĩima akagũra kamera. Mũndũ ũcio nĩ ũtete wĩra mũritũ mũno, ĩgacoka ĩkaiywo nĩ njakara iria ĩta borithi kũrĩa makĩhũrwo, mwanake ũyũ nĩ aguraririo mũno. Ũguo inyuĩ mũtwendete na mũkenagio nĩ andũ aitũ andĩki a mohoro na mwakenire twahotana kũrĩa Ol Karau, mũndũ wĩ hau ũngĩhota kwa afford degree ciake igana rĩmwe nĩ atũmĩre njamba ĩno yongererehe mbeca iria enacio so far athiĩ acokie kamera ĩyo na no ndĩmahe namba yakwa by the way. Yes, mũndũ ũgĩtwo wa Mheshimiwa wa Njohi kũrĩa Kabete rĩ nĩ arũgamire na andũ aitũ mũno na akĩmasupport, watete thimũ igĩrĩ akĩcokerio ĩmwe. Mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ nake nĩ amasupportire mũno. Rĩu na inyuĩ mwĩ hau mwĩroragĩra mwanake aratĩire kamera ya ngiri cigana 200,000 aĩko hau wĩna ngiri 50 ikĩria mwanake ũyũ athiĩ akagũre kamera, kana wĩna ngiri 100 ikĩria mwanake ũyũ athiĩ akagũre kamera. Mahe namba andũ matũragĩra nĩ andũ ehokeku. Haga gũkorwo hena mũndũ ũmwe tu wendete rũrĩrĩ wikarĩte handũ agũikĩrie ngiri 100 ũthiĩ wongerere ũthiĩ ũgũre kamera mũcoke wĩra-inĩ. Mahe namba yakwa nĩ 0708 728773 0708 728773 uta Martin Kimani wa Wacera. Yes. Bas icio nĩ twakinyia hau na Ngai mũrathime mũno nĩ ũndũ wa wĩra ũratũma thaa ici. So tũgĩthiĩ na mbere rĩ nĩtũronire kũrĩa Karau rĩ tondũ ndakĩrĩ kũu rĩ kĩndũ ningĩ kĩnene despite ithuĩ gũkorwo tu expose ta maũndũ macio mothe kĩndũ kĩngĩ gĩakorirwo gĩgĩteithĩrĩria mũno nĩ aikari kwĩyumĩria na kũgitĩra kura. Nĩ twakĩmonire polling station-inĩ na maikarĩte hau ihingo-inĩ na mũndũ agĩũka agamba agaborwo nĩ nginya thigari cigĩborwo na kaũndũ kau nĩ tũronire Kipchumba Murkomen araugire gĩthurano gĩkĩ kĩnene kĩroka gũtirĩ mũndũ ona ũmwe
gugatuika ati ni kurinda kura ni mundu ahure kura ainuke. What is your take on that? Mundu uyu to mukomeno kanu arahura icio ni mbo irarigwa ndeto icio aragamba hau ati gutiri ya Kenya makarinda kura ri kura ikarindo ni ya Kenya tondu ni maratwonirie o matina wigiriki wako kurangira kura ni ukuririkana ni maigite megutuma thigari 2000 niguo ma make sure ni marangira kura niguo no thigari icio 2000 ri 1000 mari moke matena uniform makoro me meici 1000 nayo korwo ina uniform iteithiririe ino meici tena uniform kuiya kura handu na thirikari uguo ni njire mukomena ndiraitigira ngiugo tutingihoka thigari kurugamira githurano one makamahe wira ko ni makenda kumahe wira ni sawa no ithuĩ ta Kenya gutiri ugaikia kura na inuke andũ magako me muciĩ ni atumia na ciana no mundu wothe uthiĩte akanyua rwenji mundu wothe twitaga mundurume bũrũri wa Kenya uthiĩte akanyua rwenji gutiri ugaikia kura na inuke tugaikara oro kuu turangirite na tukahinga polling station na miti kana na mahiga ati gutiri ngari ingĩingĩria kindu kuu thĩinĩ tondu iyo ni democracy tutiriga ni tukahura mundu tutiriga he mundu tukoraga tutiriga he kindu tugathukagia no turaiga atiriri mundu wothe nyuite renji mundurume ri waikia kura ndukainuka tugakorwo turugamite within the polling station ni undu wa kurangira tutige ni cia katia ni cia tarwo atumia na ciana ni tukareka mainuke micie ni undu wa kuhorera kuu and that is iyo ni democracy tondu haria tukinyite tutingihoka thirikari ino mutingitutumira thigari ngiri imwe mena uniform na thigari ngiri ingi imwe memekora mena mecinga tondu andũ arĩa mamuhũraga na rirathi rĩ nĩguo marĩ na mĩcinga ya G3 marĩ na mĩcinga ya borithi andũ acio nĩ moneka biũ mara coordinate na ngari cia borithi na borithi o yenye mena uniform so andũ acio tũtirĩ tũngĩmehoka tũtirĩ hĩndĩ tũngĩmehoka ona kũngĩthiĩ atĩa ũguo William mũndũ ũgwĩtwo Murkomen nĩ kanua arahũra icio nĩ mbo irarĩigua a Kenya no mũhaka tũkarangira gĩthurano na niĩ kĩndũ kĩngenagia na Murkomen atira akiuga nĩ ekũnyita Gachagua nake Gachagua gathia karũgama agakĩmwĩra ũrakiuga nĩ ũgũkĩnyita ndũkĩngĩre ko wĩ mũndũrũme rĩ akarigwo no utiza na njĩra andũ aitũ atĩrĩ gĩthurano gĩkĩ kĩnene rĩ tutikorwo na thigari cia kũigana ũguo na gwĩ kũndũ gũtahakorwo na thigari tondu na Murkomen aiga tutikarangire thigari rĩ ungitara polling station yetu nacio Kenya ng'ima rĩ ni 200,000 so ona thigari ona tungiuga thigari igere citingĩka atĩa itingĩhota kũigana so general election tutikoragwo na thigari cia kũigana cia kũrangira ũguo nĩ ithuĩ enyewe twĩke atĩa turangire no na nguni cimaricurutĩte rĩ ona cio kaĩ ona mangĩenda ku deploy ka cingĩkĩigana cigakorwo gũikia kura ona cio cigakorwo ci busy cigĩikia kura number 2 citingĩigana a Kenya arĩa magaikia kura rĩ ni a Kenya million 15 Etigo? Kuna nguni milioni 15. Ona tingĩkinya. Ona nguni no kinya na ngiri 50. Ona milioni ĩmwe ndikuona. So matire gutigaka na nguni cia kuigana gutigaka na thigari cia kuigana. So nĩ ithuĩ a Kenya tukarangira gĩthurano. It is as simple as that. Ha tũgĩthiĩ tũrekereirie ningĩ ndĩronire IBC he andũ ndĩronete ngathĩti-inĩ makiuga atĩ marendekithia mutindo wa kire ithurano kũrehwo live through kũrĩa account wonaga ciarehagwo live he kaũndũ ta kũu ndĩronete makiuga atĩ nĩ magũgakanja is it a way ya kũgeria kũiya kura kana kaũndũ kau nĩ karangenirie mũno naniĩ nĩ ndĩrakonire tondũ angĩkorwo gĩthurano nĩ free and fair gĩakĩhithwo kĩ nĩkĩ mũragĩkunĩka akorwo gũtirĩ ũndũ mũru ũrathiĩ na mbere rĩ no a Kenya gũikia kura na igatarwo kũringana na kĩhoto rĩ kamera citiakĩo mũndũ wothe akorwo akĩrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere so IBC nĩ marekire wega mũno by the way njuge ũguo ũhoro wa kuga nĩ magetĩkĩria andĩki a mohoro na media ciothe maruga matire nĩ magũkanja ũhoro ũcio wa kũ stream no ni mararivatire yes statement yo ri ni marivatire rĩngĩ ni ndikionete yes marivatire na maraiga ni magetĩkĩria maraiga ni magetĩkĩria andĩki a mohoro ni magakorwo metĩkĩrĩtio gũkorwo makĩonania live ũrĩa kũrathiĩ na mbere kũrĩa polling station tondũ njĩra ĩmwe ya kuma Kenya kĩhoto nĩ kũmagirĩrĩria andĩki a mohoro makorwo makĩmenyithia a Kenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere
tondu na niguo gutuma andu marigwo ta hena andu merathie nambe ta hena andu merabangwo ha so ni ndonire chairman wa IBC akiuga ni magetikire nyumba cia mohoro ikorwo ikimemerekia mwe kwemwe kuma cikirio cia kura githurano tukite kia mwaka muku and that one iyo ni njaga biu tondu uguo niguo tungienda niguo gukorwo na waragania hindi ona media tondu media ni ya bata muno media gucokera ringi koti media koti inywe kana ni tungeirwo so mukiandika maundu mara mothe mathiaga nambe andu acio marakari yes tukirekereria ni turakionire baba witu wa bururi nyakiri akiaddress bururi na akiaddress bururi ndiwe hari maundu maria agikorwa akiuga hi ni atia we wanyitire na nikiarageria tondu andu ingi ni matukanirwo hani ndu munene akorirwo akiuga gwicira no kuria amisite gwika press briefing tondu maundu maria akiaragia uhoro wa kioneki gia Kenya akiuga uhoro wa Vision 2030 nigo mahinda macio timeline ya Vision 2030 nigo thire rathira na negithiraga kwi maundu matakiachivetwo riu ni akionekaga nake tarenda guset another pace tondu Vision 2030 yagetetwo pace ni Kibaki sure ni arakionaga riu nake ni guset another pace na nikio gwicira rari uhoro wa Vision 2060 basically the projection na William Ruto is very good in that he is very good in that uhoro wa project maundu William no akwire rucio ugakorwo hikanitie next year ukorwo wina ciana cigakorwo igithomera kuria flori wa naja ugakorwo withii na ndege ugakorwo ugiikara kuria Karen William Ruto is a good hyper ni mundu ungikuha yundu rigwa rari uhoro wa thiriku so riu ni akiimiritie gukiaria uhoro wa plan ya flori projection ya maundu maria marabatara ku achieve na ikiaria ro maundu maingi no umane ati ndikuona undu munene William Ruto egwika tondu na kahinda gake ne gagikundera twatigia mwaka omwe na gutire na budget ingi ya platform ire ragithomirwo ndi na budget ingi atigitie uguo gutire mira kwangika gutire miujiza angika and therefore tatiri undu thaici angiumira arie a convince Kenyans ati mundu ucio hekire kwangeiga ningi agikorwo nahota kuiga kiriko kia miaka 5 ri kira wera ya Kenya ri ndu wahota kuhingia miaka 5 yathira ri riu na gutura uhoro wa Vision 2030 ndubatie kwari uhoro wa Vision 2060 ibatie kwari hi ringi na mundu ungi no tiwe na Gachagua niwe wathararirie maundu macio mothe Gachagua rutaga ko intelligence ino yake riu thirikari ino ri kwina andu ni arataga Gachagua thirikari ino tondu onake ingatwo thirikari ri no igukire ma minister makiro na thiini wa cabinet na ma minister macio riu no matiakitanitie no arata niguo no iringi no maika no mayuke muhura makamira thirikari kuma wathie ni kwanyitanire kuma wathie tau ni ukurikana hende Moses Kuria aritie Citizen akaiga ati ni amisaga riria makoragwo na Rigathi cabinet niguo tondu riria mathie cabinet committee ri ni macokaga magatigwo na makaria uhoro wa kirima muno ni Moses Kuria oraria miario no ni ukuririkana akiuga uguo sure na uguo ni kuga atiriri hema minister hi ringi makihuragira Rigathi makamwira kuma wathi ni gwekire atia ni kwanyitanire na aringi magakimwira riu ri ona kurathie guikarite gubangitwo na ithe turaigwa tuiganeire ni turaigwa uru imenyayo uria mugwika so basically gutire hindi Rigathi Gachagua ngiaga intelligence tondu no wega twitikirie atiriri as a matter of fact thirikari ni no ina arata na hindi yake deputy president ri no igukire na andu akiandikithirie niguo na andu acio no aingatwo matiingatirwo mari thirikari na no iri andu acio no aratake so gutire kaundu gathia na mbere thirikari ni Rigathi angia kumenya gutire kaundu ona kamwe kagethi na mbere thirikari ni Rigathi ataramenya mwiro ni wagikorwo kiigwira ino itagwo show ya Baratha ya Uteti na tugire wira witu ni kumwira matoko tugikinyia hau muthenya wa umuthi mwecimua na andu aya twamedia ria tuona kanya ka guka kumariria na kumamenyithia uria bururi uragiikara tutikaga guka haha uguo nginya riria thi igakunjwo koguo tugukinya hau muthenya wa umuthi na ndimucokerie ngatho ni undu wa inyu mwanjaniririe na ithue na nginyagia thaici mutikire mwakenogio ni ithue ni muturumagira mugagi comment na ndakwiri ungikorwo wina kiuria hau urakirorera niho wagirwo gukorwo kiuria giaku mwecimua ugira andu aya uhoro uheane namba yaku arafu njokererie Diambore TV iria tukimera cio muthenya wa umuthi turekererie hau njira andu itu matigakue ngoro na undu uria mwega ni kwiyumia na kwihanda wega niguo
na bara ya gwĩkombora ndĩrĩ yakorwo ĩhũthũ nĩ ĩkoragwo na magerio maingĩ mũno maritũ na nĩ ĩkoragwo na kĩndũ gĩtagwo persecution nĩguo na maita maingĩ states nĩ ĩhũthagĩra hinya ũru kũhinyĩrĩria na gũ-persecute andũ arĩa maramakararia. Ithuĩ twĩ mũng'ethanĩro nĩ tũkũgera maũndũ maritũ mũno. Ithuĩ twĩ mũng'ethanĩro amwe aitũ nĩ mekũnyarirwo mũno, amwe aitũ nĩ mekũigĩrwo macira, angĩ nĩ megũikio korokoro-inĩ, ona hihi kwĩ amwe hihi rĩngĩ makarĩkia moragĩtwo. Nĩ tũkũgera maũndũ maritũ mũno nĩ ũndũ wa gũkararia thirikari ĩno njũru, nĩ ũndũ wa gũkararia thirikari ĩno hinyĩrĩria ya Kenya. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ kwĩra andũ aitũ matũhoere me kũrĩa guothe marĩ, magatũgwetaga na marĩtwa arĩa matũĩ, nona arĩa matũĩ marĩtwa mao rĩ, basically mahoere mũng'ethanĩro na mahoere a Kenya othe a wendi mwega arĩa meyumĩrĩtie kũrũgama na kĩhoto nĩguo tũkombore bũrũri. Ũndũ ũcio nĩguo mangĩka wa bata mũno wa gũtũteithĩrĩria. Ndĩmera ithuĩ nĩ tũkwĩhokeka, ithuĩ nĩ tũkũrũgama na kĩhoto na tũtikwĩnyihanyihĩrwo, tũkũrũa mbara nginya ndagĩka ya mũthia. Nĩ tũmwendete mũno na tũgũtũra twaragia mũgambo wanyu, tũgũtũra tũmugagĩra ũrĩa mũngĩenda kuugwo na gũtirĩ hĩndĩ tũkamũrekia. Ngai wa mũrathime, muona tũtekorana maita maingĩ rĩmwe na rĩmwe tũkĩrĩ busy mashinani, ta rĩu gũkũ Kiambu nĩ tũkĩrĩ na kĩama kĩa DCP nĩ tũtindĩkĩte mũno na nĩ tũnakarire twahĩtũkia gavana ũretwo John Mwaura ũrĩa ũrarũgama gũkũ Kiambu na nĩwe na tigiti wa kĩama kĩa DCP, mwanake wĩho mũnini ũrĩa wetĩkĩrie kwĩyumĩria ũgĩteithĩrĩria Rigathĩ wa Gachagua wĩra Kiambu, tondũ gavana ũrĩa ũkĩrĩ kuo gũkũ ũrĩ wa Matangĩ ndakeregeire kwa William Ruto, ndagĩthiũrũka gũkũ akĩraga andũ ũhoro wa tuta. In fact gavana wa Matangĩ nĩ agiririe nginya ma MCA make gũka kĩama-inĩ kĩa DCP. Tau no wega njugire haha kũrĩa Karau ma MCA Kiambu no ũmwe tu ũrathiĩte wĩtagwo Ruth wa kũrĩa Gĩthĩga. Ma MCA macio mangĩ mothe wa Matangĩ amanyitire akĩmatwara Mombatha akĩikara nao kũu mĩkawa-inĩ nĩguo matikage gũka gũtũteithia kũrĩa Karau. In fact wa Matangĩ arendaga tũcindwo Karau. Nĩ araiguire ũru mũno kĩama kĩa DCP kĩahota, tondũ wa Matangĩ hena kĩama gĩa kĩambĩtie na arendaga gũkĩ-launch immediately twarĩkia ciira cia Karau. Rĩu ahoyaga tũhotwo nĩguo ona agĩũka kũlaunch kĩama gĩake gũkũ Kiambu at least akorwo ahana tena gĩtũmi kĩiganu, tondũ arĩa nĩ marakĩhotirwo acio gũtirĩ kũndũ marathiĩ, kĩama kĩu kĩo gĩtirĩ na hinya, nĩkĩo niĩ ndambia gĩakwa. So nĩ akoretwo agĩbanga kĩama gĩake na nĩ ũmwe wa andũ arĩa maturirwo mũno twahota kũrĩa Karau, na mũndũ ũcio nĩ aregire biũ gũka kũnyitanĩra na ithuĩ na akĩgiria ma MCA a Kiambu gũkũ kĩama-inĩ kĩa DCP. Koguo mũndũ ũrĩa wetĩkĩrire kwĩyumĩria ateithie mbara ya rũrĩrĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Mwaura, mwanake mũnini no nĩ mwanake wĩna ũcamba, na we nĩ ũkĩmuonete tũgĩthiũrũrũka nake gũkũ akĩarĩria andũ a Kiambu akĩendia kĩoneki gĩake. Koguo niĩ njĩre andũ a Kiambu ithuĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere na kũnyitĩra kĩama kĩa DCP. Andũ arĩa othe mekwenda gũka kĩama-inĩ gũtirĩ mũndũ ũrigĩrĩirio, mĩrango nĩ mĩhingũre. Ofici itũ ya Kiambu Rigathĩ wa Gachagua nĩ aroka kũmĩhingũra mũthenya wa Friday. Mũndũ othe ũkwenda kũingĩra kĩama kĩa DCP mĩrango othe nĩ mĩhingũre. Ithuĩ kĩrĩa tũramwacua nĩ tũkamũne kĩndũ gĩtagwo free and fair nominations. Free and fair nominations nĩ tũkamũne tũramwacua. No wega ona Wanjikũ nĩ areyonera andũ arĩa metĩkĩrĩte kwĩyumĩria magatiga maũndũ mao moke marũe mbara ya rũrĩrĩ. Koguo niĩ hakwa mwene rĩ ta mũrũgamĩrĩri wa mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa kĩama gitũ kĩa DCP nũgamĩte thutha wa John Mwaura ngĩmũteithĩrĩria, tondũ kwa ihinda rĩrĩ nowe candidate wika ũrĩa wĩyumĩrĩtie kũrũgama na kĩama gitũ kĩa DCP, gũtirĩ candidate ũngĩ wa gĩtĩ kĩa gavana. Na ũguo muona andũ mareyendia kũu na kĩama kĩa DCP, hĩndĩ ĩrĩa magoka nĩ tũkamwĩra, but for as long as matirĩ maroka rĩ tũtingĩtĩkĩra tuge nĩ mokĩte na matiũkĩte. Ũguo kwĩna andũ ndĩrona makĩgeria gũkungia wara, gũtirĩ gavana ũngĩ Kiambu ũkĩte kĩama-inĩ kĩa DCP tiga John Mwaura. Yes. Haya, sawa sawa, nĩ mwakĩiguĩra tugaga we nĩwe wĩna itua rĩaku ũrĩa ũkenda. So koguo Ndambũra TV iria tũkiuma nacio nĩ tũkiuma na Gĩikaro na Wambui, tũkiuma na Kikuyu Star TV, tũkiuma na Gĩkũyũ Flavour ya Nyarari ya Mũrang'a, tũkiuma na Koi Updates, tũkiuma na Honorable Kijana Msafi, na tugaga harĩa ũrakĩwatchera video ĩno hau nĩho ũkoragwo ũgĩ-subscribe nĩguo rĩrĩa twakũrehera show ĩngĩ ndũgagĩkorwo ũgĩtigwo na thutha. Handũ-inĩ ha Kikuyu Star TV niĩ njĩtagwo DPP nginya kahinda kau kangĩ, reke nĩ tuonane.